18 wa kana mweri ũyũ tũrĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege ya jeshi ĩrĩa yagũire kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake oro hamwe na mbirarũ ingĩ 9. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩragĩthiĩ na mbere rĩa gũkorwo rĩgĩteithia mũnene ũyũ wa mbirarũ no rĩragĩthiĩ na mbere ta ũrĩa ũrakĩonera kũrĩa mũciĩ wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex kũrĩa mwena wa Lang'ata na kũrĩa egũteithio na njĩra ya kũhũrĩrwo tharuti 19. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgĩtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa atongoria matiganĩte megũgĩkorwo magĩkinya ta mũtongoria wa mwahu wa Azimio la Umoja Raila Odinga oro hamwe na munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, Minister Nyafara Dudu nĩ ama Minister Musalia Mudavadi, Eden Duale oro hamwe na atongoria angĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Oro hamwe na ũguo mbirarũ kuma bũrũri wa Russia, Singapore oro hamwe na Japan na atongoria a thĩ cia nja wa bũrũri nĩ megũkorwo magĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũtĩithia mũnene ũyũ wa mbirarũ Francis Ogolla. Francis Ogolla agakorwo agĩthikwo mũthĩ wa rũciũ tarĩki 21 kũrĩa mũciĩ-inĩ wake Alego Usonga gũkũ nĩ kaunti ya Siaya, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya bamĩrĩ ĩrĩa ĩrakĩendithirie gũkorwo ĩgĩtĩa mĩario ya Ogolla ĩrĩa endekithĩtie gũkorwo agĩthikwo harĩ mathaa 72. Nĩ mũthenya ũkĩrĩ wa mwanya na wa ihoru gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria thĩ ng'ima, na ithuĩ tũgakiuga hurũka ũhoro Francis Ogolla.